Nĩ gĩikaro kĩa mbunge ya kaunti ya Kisumu kũrĩa mĩhang'o ya kũhĩtithia MCA 47 a mbunge ya gatatũ ya kaunti ĩyo yambĩrĩirio mathaa-inĩ ma kĩroko. Mĩhang'o ĩno ĩgĩthiaga na mbere nĩ kumĩrire ngucanio ũndũ ũrĩa ũtũmire ĩrũgame kwa ihinda na nĩ thutha wa karani wa mbunge ĩyo kũrehe marũa ma igoti marĩa makũrũgamagia kwĩhĩtithio kwa MCA ana arĩa maamũrĩtwo na kĩama kĩa ODM, ĩndĩ MCA acio angĩ mambĩrĩria kũregana na marũa mau makiuga nĩ macereirwo amu mangĩkũrehetwo mbere ya gĩikaro kĩu kĩambĩrĩirie. Nĩ ngucanio ĩhorerire thutha wa ihinda na mĩhang'o ya kwĩhĩtithia MCA yathi na mbere na thutha wa mĩhang'o ĩyo kũrĩkĩrĩrio MCA aya magũire ndebe-inĩ nĩguo gũthura spika wa mbunge ĩyo na mũnini wake kũrĩa gĩturwa kĩu gĩa spika kĩragucĩrĩirie ahũranĩri mũgwanja ĩndĩ ũrĩa ũrarĩ spika wa mbunge ĩyo Elisha Oralo nĩwe ũcokirio gĩturwa-inĩ kĩu thutha wake kũhotana na kura 25 harĩ kura 47 iria cikirio. And I assure you that I will strive to be accessible to every member and ensure that I will strive and ensure that we work together for the well-being of this county. Nake Akoth Okombo nĩwe ũthurirwo ta mũnini wa spika thutha wake kwĩgwatĩra kura 24. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.